Waagi wa maai matheru ma kunyua niguo thina uria ugumiire aikari ma Ngoriba Thika kaunti-ini ya Kiambu makiuga matire muno uteithio wa mitaratara ya maai mwena uyu iria yarongoreirio kumaguna. Gwitua kuri andu metagwo NIB na magiuka makiruta mbeca nigetha matuhe maai. Mubarathi ucio tutiamenyire kuria wathirire na ni kwarutitwo miberethi na ukarutwo mbeca na tutiamenyire kuria ciathire. Aikari aya maugite mwiboko wao ukoragwo ruui-ini rwa Thika na athi njui iria ciyurite giko kiria kiumaga iganda-ini itiganite mwena uyu giko kiria kia gukorwo ari ugwati ugima-ini wao wa mwiri. Nairobi yothe itagirira ruui rwa athi mothe ni thina mutheri ni chemical theri na matingenyuo tigo gwithamba na kuhura nguo. Shida kwanza ya minyonyi nyingi na watoto na nini tunatumia sana madawa kwa sababu ya hiyo vidudu. Mathiaga matina manene kwetha maai matheru ma kunyua na maria moneka ma kwendio makoragwo ma kutharana na goro mwingi. Kuma ruui rwa Thika nginya guku turaherwo na ciringi kibao koguo twina thina muno wa maai. Kuringana na aikari aya ni matiganeirio ni thirikari kuona ona thengia ya kugeria kwenjera thiranga ciao cia gutega maai. Thiranga ici ciabuire thiku nini thutha wa mbura gukia. No twende thirikari ikinyie muico uhoro wa guthia kuhoya irio. Gukiri uguo riu ni moritie thirikari gwika uthuthuria wa kiria giatumire mitaratara ya maai gicigo-ini giki yage kuthie na mbere ni amu ni mangirabanda matunda na irio iria ona ingirabonia icigo iria marigiceirie. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Masi wadia wa Muriithi.